Kwa ihinda rĩa thĩ wa mwaka ũmwe andĩki a mohoro 11 nĩ matharĩkĩirwo nĩ maabitha a borithi marĩ wĩra-inĩ wao icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nakuru, na kũrĩ amwe matigĩtwo na nguraro cia rithathi na amwe gũtigwo na ironda cia ngoro kumana na mĩnyamaro ĩrĩa maragerera. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ arĩ kiumia kĩhĩtũku kũrĩ andĩki a mohoro 6 kuma kaunti ĩno matharĩkĩirwo nĩ maabitha a borithi mwena wa Kerobon na kũgurario na macini ciao cia wĩra igĩthũkangio. Nĩ kumana na tharĩkĩra ĩno rũhonge rwa IPOA rũrĩtie andĩki a mohoro kwandĩkithia ndũmĩrĩri nĩguo ũthuthuria wambĩkwo, no mwena-inĩ wao maregana na ihoya rĩa IPOA makiuga matirĩ na mwĩhoko na rũhonge rũrũ. Ũmũthĩ tuma gũkũ kwa IPOA tũgwĩtĩtwo twandĩke statement, no niĩ ndona hatirĩ bata wa kwandĩka statement ĩrĩa twahũrirwo last week harĩa Kerobon nĩ maabitha a borithi, tondũ twanandĩka ndũmĩrĩri nyingĩ ciĩgiĩ complain citũ tũrĩ ta andĩki a mohoro kwĩ rũhonge rũrũ rwa IPOA na gũtirĩ kĩndũ twanona. Andĩki a mohoro maugĩte rũhonge rũrũ rũtirĩ na wĩyathi wa gwĩka ũthuthuria wao kuona rũramatagwo nĩ maabitha a borithi, kuona ĩno tiyo ndũmĩrĩri ya mbere mandĩkithĩtie. Aya nĩ tũkoretwo na andũ angĩ mbere itũ makoretwo manangĩtwo nĩ ciĩko cia borithi, no tũtionete itua rĩothe rĩkoretwo rĩgĩkinyũkio. Koguo kĩrĩa twĩkĩte nĩ tũnogetio nĩ ciugo tũrenda ciĩko, koguo nĩ mambe meke ciĩko kũrĩ arĩa angĩ aitũ makoretwo momithĩtio nĩ borithi. Ũndũ ũcio no na kũrĩ ũguo Marian Nyambura ũrĩa nowe wa mũmwe wandĩkithirie ndũmĩrĩri augĩte arĩ na mwĩhoko ndũmĩrĩri yake ti ya tũhũ. Justice will be served because honestly it's tough to explain how police officers can turn against us as journalists, so if justice is found, well and good, if not we leave it to God. Andĩki aya nĩ macakaĩte kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo, ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria atĩ rĩrĩ na itanya o rĩothe rĩa kwagarara ihoto cia andĩki a mohoro. Nataka kuandika ripoti hii manake ni kama hawana imani sana na afisi hii, kwa sababu kuanzia mwaka jana ambapo tuliweza kuandikisha taarifa ya kwanza kuhusiana na mmoja wetu ambaye alipigwa risasi na hakuna jambo lolote ambalo tumeweza kuona limefanyika. Rĩu andĩki a mohoro makĩũria honge iria igitagĩra andĩki a mohoro kwarahũka na kũmagitĩra nĩguo kũhukia tharĩkĩra ici. So nĩ ngũria borithi especially ũrĩa ũraheana instruction ici itarĩ njega, instruction ibuthu, tondũ ũyũ instruction ici maroka nacio nĩ ciogũrũki tũtirĩ twaciona rĩngĩ. Borithi rĩu mara militia ona turamona handũ ithuĩ tũkene twĩna borithi nĩ kũra tũrora. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.